Guko ni ituurai-ini ria Kimende stage-ini ya nduthi, atwarithia Boda Boda magithie na mbere na mihang'o yao ya o muthenya ya ukui no Undu maingira anake aya makagia na uthii ungi mweru kuria macemanagia na kwambiriria ngwataniro iria itabanagio o mwambiririo wa kiumia na wa gatano kuma thaa 1 cia utuku nginyagia thaa 4. Evangelist Mwangi urio nake ni mutwarithia wa nduthi unyitaniri-ini na mukurino wa nduthi magatariria uria mathugundire reciria riri. Ni kuonaga mathaa ma thaa 1 niguo tuhingaga wira, andu aingi magathie njohi-ini na aria angi magathie irabu-ini na puru-ini na ciothi-ini iria itangi mateithia. Riria twanjirie na mbere na nyimbo tukiina nyimbo cia rwimbo rwa keri rwa gatatu rwa kana niguo andu manjirie guka makigaga nduthi makianjia gutuunga aria mekumwitikia ciama na morio ni iritwaranaga na koguo tiwe reci caragia kuria iri ni gutwarana iritwaranaga nau. Peter Moria uria ni murugamiriri wa mitugo gikundi-ini giki gia Texas agatutariria uria meikarire na mitugo ya anake aya ikoragwo itarie mari mawira-ini mao. Tondu aingi njohi atuike ni agirio maigire mekwenda kugarura miturire yao moka magocage Ngai haha. James Joroge umwe wa atwarithia Boda Boda agatutariria uria ngwataniro ino imukurite kuma unyui-ini wa njohi undu umwe na uthi wa kamari. Hau gabere twanambiria githomo ndanyua njohi kanyua muno no muthenya kahinda gari ni meto ni guthi kunyua njohi tonyonete maimira ma kunyua njohi ati kindu kiega. Na haha Joyce Gathoni uria ni mwendia wa ucuru ituura-ini riri agatutariria uria githomo giki gikoretwo kiri kia umithio wira-ini wake. Customer nyingi ni iria cia nduthi na kuma mambia githomo ni ngoretwo ngiendia to ni maranyura ni maratukirirwo. Mwena-ini wake cifu wa itura riri John Kimama agatutariria uria undu uyu unyitite itemi rinene hari kugacirithia ugitiri undu umwe na mitugo ya atwarithia Boda Boda itura-ini riri. Ngatha tuthie atuhe marua twitikenega twitike ru tuheo permit ya gwitikiria guka kugocera haha uguo. Andu ni mangorie kuria wabici mena riciria gukorwo magikorwo mena kugoca hwaini kindu ta mieri 2 mithiru. Riciria riao ndirariendire muno tondu ni makoretwo magituteithia muno iguru ria security. Muoroto munene wa atwarithia aya ni gucenjia mbica ya atwarithia nduthi muingi-ini. Hihi ukoragwo ukuwite andu a Boda Boda atia? Aya ni kionereria kiega ati ona andu a Boda Boda no makorwo mari aumithio muingi-ini. Handu-ini ha Kameme TV ndeitũra-ini ria Kimende kaunti-ini ya Kiambu, ni njitagwo Wanjiru wa Boro.